Kũringana na riboti ya bengi nene bũrũri-inĩ, President Mwai Kibaki akĩrĩkia wathani wake, bajeti yake ya mũthia yarĩ ya ciringi tiririoni 1.4 kuma ciringi birioni 393 akĩingĩra wathani-inĩ mĩaka 10 mbere ĩyo. Atigire ũngania wa magoti ũrĩ ciringi birioni 973 agĩtiga bũrũri ũrĩ na thirĩ wa ciringi tiririoni 1.7 na wonjoria wa bũrũri warĩ wa tiririoni 5.7. President Uhuru Kenyatta oya wathani, bajeti yake ya mbere yarĩ ya ciringi tiririoni 1 na birioni 600, athurwo rita rĩa kerĩ akĩhũra bajeti ĩyo maita merĩ na gũkinyia tiririoni 3, na ĩno ĩtanyĩtwo gũthomwo rĩu nĩ ya tiririoni 3.3. Economy bataraga maũndũ kadhaa. Wa mbere ta rĩu rĩ, ona ũngĩkĩrora gũkũ ũguo Laikipia rĩ, tũngĩkorwo bara ti njega, mũrĩmi ũyũ ona korwo na iria rĩigana atĩa, iria rĩu rĩtirĩhota gũkinya thoko tondũ ndarĩ na bara. Koguo no nginyagia korwo na bara. Rĩu bara cia icagi-inĩ, bara cia mataũni-inĩ, bara cia gũkiuma taũni ĩno gũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ, ona kinya reri na maũndũ macio, rĩu nĩ ikinya inene mũno thirikari ya Uhuru ĩhotete gũkinyũkia. Na ti kuga atĩ bara nĩ ciagĩakĩkire ciothe, no nawe ũngĩrora mũndũ ũretĩkĩra kũrora rĩ, nĩ ũkuona nĩ akinyũkĩtie ikinya inene mũno. Na gũtirĩ project yone ĩmwe na mũndũ arũgame yambĩrĩirio nĩ thirikari ya mũgathe Kibaki itarĩkĩtie. Ũngania wa magoti naguo, President Uhuru awoereire utakinyĩtie tiririoni 1 na ararĩkia wathani ahotithĩtie rũhonge rwa KRA kũngania magoti ma ciringi tiririoni 2 na birioni 400. Maũndũ marĩa mugaga ma internet magũkũhotithia wĩke biacara ũrĩ gũkũ na ũreka na biacara na mũndũ ũrĩ Amerika. Gũtirĩ taũni ũmũthĩ ĩtarĩ fiber optic, na nyambe njuge inyuĩ mbeũ njĩthĩ tũtiratũmĩra fiber optic ũrĩa kwagĩrĩire nigethe tuhotithie wonjorithia witũ. Ũthiĩ harĩa gĩthomo-inĩ wone atĩrĩrĩ, nigetha iganda cioneke na processing ihotekeke rĩ, nĩ tũrabatara technical skills, na nĩcio irathomithio rĩu nĩ Technical Training Institute, na gũtirĩ constituency itarĩ na TTI. Bajeti ĩno ĩtanyĩtwo gũthomwo aramithi mbunge-inĩ nĩ minista wa kĩgĩna Ukur Yatani, na nĩyo ĩgatiriha wathani wa President Uhuru Kenyatta aratiga bũrũri ũrĩ na thirĩ wa ciringi tiririoni 7 na birioni 700 gũkinyĩria Dithemba ya mwaka mũhetũku, na wonjoria wa bũrũri auhũrĩte maita merĩ na rĩu nĩ wa ciringi tiririoni 11 na birioni 700. Economy nĩ yathirire Kibaki andigĩire niĩ economy ya trilioni 5 nĩguo ũmũthĩ ũrĩa nganengera thirikari ngamũtigĩra economy ya trilioni 13. Mũcoke muge atĩ wĩra ti mũrute. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun atĩ wĩra ti mũrute. Njoroge wa Maina. 5